gini gatho nyingi muno ni guthie na mbere na guikarania na ithuĩ mũtaũri witũ na njĩra yacio hwainĩ wa ũmũthĩ nĩ Stanley Kinyanjui. Ngwatanĩro ya Azimio rungu rwa Raila Odinga na Martha Karua nĩ ĩhũrĩtwo njeki kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩa gũthiĩ thingira wa iregi thutha wa ngwatanĩro ya maendeleo ya wanawake ĩrĩa ĩkoragwo na amemba makĩria ma milioni kuga maranyita mbaru ngwatanĩro ĩyo hĩndĩ ya kũrugũria kana gũkorwo ĩgĩkũngũĩra mĩaka 70 kaunti-inĩ ya Garissa kũrĩa manyitanĩire na Karua. Atongoria a maendeleo ya wanawake maugĩte nĩ morĩtie mĩahũ ya Azimio na Kenya Kwanza mamure atumia marĩ anini a president no Kenya Kwanza ĩkĩrega. Harũni Njoroge wa Maina nĩ ũkorwo agĩtũtarĩria na agĩtũrehera ũhoro ũcio na njĩra ĩrĩa ĩkinyanĩire kahinda gatarĩ kũnene. Tũgĩthiĩ na mbere o tũikarĩte hau thĩinĩ wa siasa, ngwatanĩro ya Kenya Kwanza nĩ tabanĩtie cikaro na anyiti itemi a honge itiganĩte kaunti-inĩ cia Mombasa, Uasin Gishu na Bungoma. Mĩcemanio-inĩ ya atongoria aya mathikĩrĩirie makaya ma mũingĩ kũringana na icigo iria maumĩte, na atongoria aya meranĩra marĩ na mĩbango ya gũkinyĩria mĩnyamarĩko na ikaya rĩa andũ aya yothe mũthia. Gathoni wa Njehia nĩwe wĩna riboti yo makĩria. Munini wa President William Ruto atongoretie mũcemanio na anyiti itemi kaunti-inĩ ya Mombasa. Mũtirithania wa Rigathi Gachagua agatongoria wa Uasin Gishu, nake mũtongoria wa ANC Musalia Mudavadi akĩambĩka mĩcemanio ya mũingĩ Bungoma na Kakamega. Kaunti-inĩ ya Mombasa aikari matarĩirie munini wa President ũrĩa makoretwo magĩtigwo na thutha ona thengia wa gũkorwo marigicĩirio nĩ ũtonga mũingĩ tawa mai na gĩcukĩro kĩa meri. Nimeona sasa tumesema we want to promote domestic market, so we are going to reduce our rates, but hatuja reduce to the level ile tunapatia watu wa nje. Kwa mfano gari ikianguka ikipata ajali tunaomba polisi watusaidie tupate security on time to save ile cargo ya wenyewe na gari ya wenyewe. Ikiwa unataka kura zetu kama wapwani, tunataka port operations ziregeshwe wapi? Mombasa. Haya masuala yote ambayo tumeyazungumza hapa na yakanakiliwa inamaanisha serikali ya Kenya Kwanza ndiyo itatekeleza. We are going to have a special fund for resettlement of the people of the coast that will enable us to buy all land from absentee landlords and other willing citizens, or if they are not willing, through compulsory acquisition paid for by the government of Kenya, so that we can settle the millions of people who live in squalor as squatters in their country 50 years after independence. Atwarithia a tuk-tuk ona marenda wona munini wa president ahotana gĩthurano-inĩ kĩa mweri wa kanana akamekĩrĩra ũritũ ũrĩa maroga marona ũgĩkĩrĩrwo rũhonge-inĩ rwa atwarithia a nduthi tondũ maragerera thĩna-inĩ ũhanaine. Mũtirithania wa William Ruto Rigathi wa Gachagua anyitanĩire na atongoria kaunti ya Uasin Gishu ũndũ ũmwe na aikari kũrĩa augĩte marongoreirie gũcenjia ũrĩa mũingĩ ũtungatagĩrwo na kweheria mũtugo wa ũtongoria ũtakinyĩrĩkaga. Pesa ya kilimo ambayo inatoka kwa exchequer kwenda kwa county government inakuja 15%. 85% ya pesa ya kilimo inabaki Nairobi for standards na policy. Mimi ningeomba hawa waheshimiwa wengine waimiriuti mpango gani huo ya kwamba hizi gari wacheni kupeleka CMC. Just imagine bwana governor, hata ukipeleka gari yako CMC mimi ndio naitaka nikatengeneze. Hao wanaongea tu Kiingereza. It is true vile umesema hii jua kali hawajaangaliwa, hawajasikizwa. Wakati wa kusikizwa ni huu na ndio huko hapo mbele. Mũtongoria wa kĩama kĩa ANC Musalia Mudavadi na mũrunawe wa Ford Kenya Moses Wetangula mabĩte hema gĩcigo-inĩ kĩa ithũĩro rĩa bũrũri kũrĩa mathiĩte na mbere na kwendia kĩoneki kĩa ngwatanĩro ya Kenya Kwanza. Si agenda ilikuwa kwamba Maragoli na Bukusu hawashikani ndio kwa sababu Western imekuwa na shida, si ndio hiyo? Mimi nataka niwaambie, mimi Maragoli Weta Bukusu tumeungana, tumekuwa kitu kimoja. Tutazidisha ukulima wa kahawa, tunaenda kuongeza kiwanda cha majani chai hapa Mount Elgon ambaye itashika area hii yote.
na tunataka kuona kila mtu akitembea awe na pesa mfukoni. Ngwatanĩro ya Kenya Kwanza ĩiyũkĩtie mũbango wa kũgayania ikundi cia atongoria iria irekĩra mwaho ũyũ kambĩini icigo-inĩ itiganĩte o mũthenya. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Gathoni Wanjihia. Reke tucoke kuria Garissa kuria ngwatanĩro ya Azimio rungu rwa Raila Odinga na Martha Karua hurirwo njeki kĩhĩtahĩtano-inĩ gĩkĩ gĩa gũthingira Wairegi thutha wa ngwatanĩro ya maendeleo ya wanawake ĩrĩa ĩkoragwo na amemba makĩria ma milioni kuga maranyita mbaru ngwatanĩro ĩyo. Hĩndĩ ĩno ya kana uma kahinda ga gũkorwo magĩkũngũĩra mĩaka 70 kaunti-inĩ ya Garissa kuria manyitanĩire na Karua, atongoria maendeleo ya wanawake ni morĩtie mĩaho ya Azimio na Kenya Kwanza mamũre mũtumia arĩ mũnini wa president no Kenya Kwanza ĩkĩrega. Reke rĩu tũnyitane na Haruni Njoroge wa Maina na tada agĩtũrehera ũhoro ũcio na kingi. Mabura ma miaka 70 kuma kĩama kĩa maendeleo ya wanawake kĩanjĩrĩrio matabanirio university-inĩ wa Garissa rũgongo rwa bũrũri. Mũnini wa Raila Odinga Martha Karua agĩkinyia mabura-inĩ macio na kwamũkĩrwo na ngemina ũkũngũĩrwo nĩ atumia na atongoria a Garissa. Mabura-inĩ macio kĩama kĩu kĩa maendeleo ya wanawake kũhetũkĩra mũikarĩri gĩtĩ Rahab Muyu gĩkiuga atĩ amemba makĩria ma milioni 4 akĩo maranyita mbaru Raila Odinga na Martha Karua. Sisi kama wana maendeleo tuliongea kwa inji hii province 5 na tukaambia upande ya UDA mtupatie mama deputy president. Mulisikia tukisema? Na tukaambia upande hii mtupatie deputy president. Ile upande ilisikia ni gani? Ni Azimio walisikia. Walitupa ile tuliitisha. Yes. Walisikia shinda zetu. Baba tosha. Mama tosha. Baba na mama tosha. Kina mama jamani, ukipendwa pendeka, ukipewa chukua na mikono miwili. Tumepewa Martha, tumekubali ama tukubali? Tumekubali. Tutaunda serikali ya Azimio tukiwa na baba na mama ama tutaunda? Najua wengi wameshangaa kuniona hapa kwa sababu wamezoea nikiwa mrengo ule mwingine. Lakini leo niwaambie, mimi kama mama nilikuzwa wakati Raila Amolo Odinga alivyochukua mama mtupavu, mama msafi, mama clean. Nake Karua akiuga kuamũrwo gwake nĩ Odinga nĩ kĩonereria kĩa wĩhokeku ũrĩa Odinga arĩ naguo harĩ atumia. Tuendelee kujenga nchi na tukumbuke kupiga kura kwa njia ya haki ni njia moja ya kujenga nchi. Kwa hivyo wamama, tupige kura mahali tunaona shida zetu zitatatuliwa. Na mimi nikiwa mwana Azimio kikamilifu na mwambia ile upande matumaini yenu itaangaliwa sawasawa ni upande wa Azimio. Mahali tunakupatia matumaini, inawezekana maisha yako ibadilike. Baba ameshapanda mlima Kenya, tumemkubali na tarehe 9 kura zetu zote tutawekea Raila Amolo Odinga. Na wacheni niwaambie, tuko karibu kuunda serikali ya kihistoria, serikali ambayo itawajali wakina mama. Karua akiuga atĩ wĩra wake na wa Odinga nĩ wĩkũranĩire na kĩrĩa marenda nĩ kwagĩrithia bũrũri. Inawezekana mtoto wako apate elimu, inawezekana upate matibabu, inawezekana upate maji sehemu hii kame, inawezekana wakati iko kiangazi upate bima ya kuhifadhi mifugo yako. Aramithi ĩno Karua nĩ atanyĩtwo kũhũndũka gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ka bũrũri akiuha aikari na aikia a kura a kaunti ya Nyandarua. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Asanteni sana, asante.
Nĩ ngatho nyingĩ mũno Haruni. Oho mbũtũ ya Azimio la Umoja nĩ ũkĩrĩire ang'ethanĩri ao makiuga matiĩtĩkĩtie thabarĩ-inĩ ya ũtorania na atĩ mwĩhoko wao wa kũiyũkia gĩcunjĩ kĩa 70 gĩa kura cia ithũĩro rĩa bũrũri nĩ kĩroto kĩnene. Matongoretio nĩ Raila Odinga, mbũtũ-inĩ ĩyo yugĩte ĩgatigĩrĩra nĩ akorwo ĩkĩenyũrĩra gĩcigo gĩkĩ keki yao ya ũtongoria na kũhukia ungumania ũrĩa ũtũmĩte mage gũkinyĩrwo nĩ kĩrĩa kĩmagĩrĩire. Julius Kareithi wa Mũnene nĩwe ũratarĩria. Gĩcigo kĩa ithũĩro rĩa bũrũri kĩrĩa kĩũmbĩtwo nĩ kaunti 4: Kakamega, Bungoma, Vihiga na Busia, na kĩrĩa gĩkuĩte ũingĩ wa kura iria igega na ũritũ mũnene gũcokanĩrĩrio. Nĩkuo mbũtũ ya Azimio la Umoja yanjĩrĩirie icera rĩa gĩcigo gĩkĩ ĩkuĩte ciranĩro kĩhĩri kũrĩ aikari, kĩmwe gĩacio arĩ kũrehe hamwe mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ. Tunaungana pamoja, madhumuni yetu ni kukomboa Kenya, sio? Kwa hivyo baba yuko pale kama jamidari, lakini niko na hapa na wanajeshi wangu. Nyinyi nyote ni wanajeshi wangu, sio? Kwa hivyo nataka tutembee pamoja kama wanazimio ili tuweze kukomboa nchi yetu ya Kenya. Sasa watu wanasema ati yeye anataka kusaidia watu wa chini kupeleka juu. Swali, wale wa Kenya wote tumetembea kila pahali, wanajiuliza nani alitupeleka chini? Mũtongoria wa Azimio la Umoja Raila Odinga augĩte wona atanahĩrwo gũtongoria bũrũri mabata ma gĩcigo gĩkĩ magakorwo marĩ ngoro-inĩ yake. Tumesema tutasaidia wakulima, kile kinaitwa smart agriculture. Smart agriculture ili wakulima waweze kupata afueni kupanda vifaa vya kilimo, pande ya mbegu na pande ya mbolea na soko. Kuna barabara tofauti ambazo wananchi wa Vihiga wangependa siwekwe lami. Ihenya-inĩ rĩa gũtharana kura cia gĩcigo gĩkĩ, mwaho wa atongoria a Azimio la Umoja nĩ ũkĩrĩire ang'ethanĩri yao, makiuga nĩ magĩte mwĩhoko wa kũiyũkia ũhotani na njĩra ya gũtaganĩria, na atĩ itanya rĩao rĩa gũkinyĩra gĩcunjĩ kĩa 70% gĩa kura cia ithũĩro rĩa bũrũri nĩ rũgano. Jirani wetu pande ule ametupa masharti magumu sana, 70%. Ati ndio atupe 30% ya serikali yake. Hiyo inawezekana kweli? 70 to 30. Hii mambo inakaa kama hekaya za Abunuwasi. Ule rafiki yangu Mutua alikimbia akitoka kwetu akaenda kule, sasa anaenda kusimama ubunge na alikuwa anataka kuwa CS. Dalili ni kuonyesha ya kwamba wamekubali wataanguka kura. Niseme asante baba, kwa sababu hivi viti vyote ambavyo umetupea haujatupea masharti yeyote. Mimi vile nakujua baba, hata wale ambao hawata kupigia kura bado utasomesha watoto wao, vile umesema unaleta free secondary. Hata ukinyima huyu baba kura, free medical attention utapata na baba care. Mwenini wake Odinga augĩte nĩ eharĩirie gũkĩria ũtonga wa bũrũri na kũgacĩrithia ũrĩmi gĩcigo-inĩ kĩrĩa kĩhokaga tĩri hamwe na kũhũra njeki mĩeke ya atumia. Ukombozi ya kwanza ilileta uhuru, ya pili ilileta katiba mpya, ya tatu ni ya mwisho ya kiuchumi na ni ya vijana na kina mama. Vijana mko tayari? Thutha wa gũtuĩkania matũra ma Vihiga, Cheptulu, Shemahoho, Chevakali, Mbale, Emuhaya, Ebukolo na Luanda, kana ga kiumia gĩkĩ Odinga akũrũria kambĩini ciake kaunti-inĩ ya Busia. Thikũ 74 iria itigarĩte gĩthurano kĩnene gĩtabanio gũkũ bũrũri-inĩ, o mwaho wa ũteti ndũrate kanya ga kũhungura ituri ciothe bũrũri-inĩ kuha mũingĩ. Icera rĩa mbũtũ ya Azimio ithũĩro rĩa bũrũri rĩkĩrĩra mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ ũkanakorwo kĩrĩ thĩinĩ wa gĩtwe gĩa thirikari ĩrĩa ĩkũmba. Gĩribotera Inooro TV kuma itũra-inĩ rĩa Mbale, kaunti-inĩ ya Vihiga, njĩtagwo Julius Kareithi wa Mũnene. Ngatho nyingĩ mũno Julius kuma mĩena ĩyo. Na ihinda rĩrĩa commission ya ithurano IBC ĩraheanĩte rĩa ũhũranĩri gĩturwa kana ahũranĩri gĩturwa kĩa president gũkorwo maneanĩte marĩtwa na irore 48,000 cia arũmĩrĩri ao nĩrĩkinyĩte mũthia. IBC yugĩte thaa 8 cia mũthenya wa gatatũ kiumia gĩkĩ ahũranĩri a ciama 5 arĩa mararũgama na tigiti wa andũ kĩũmbe nĩo makũrĩkĩtie kũneana marĩtwa maya na mĩhang'o ya kũmathũrima ĩkambĩrĩrio. Reke tũnyitane na Kate Muthoni na riboti yo makĩria.
Mihango ya kwamukira maritwa na thairici yambiriirio Jumatatu ya kiumia giki nyumba-ini ya mishimanio ya Bomas, kuria o muhuraniri wa giturwa gia president agirire gutwara riboti ina maritwa, irore, namba cia ifadi na kofi cia ifadi cia arumiriri ake 48,000 a kaunti 24 o kaunti gukiendekana andu 2,000. Ahuraniri aingi agiturwa giki na makiri aria mararugama na tigiti wa andu kiumbe maugite thina munene uria maratunganaga naguo ni wa kuiguithia arumiriri ao mamahe kofi cia ifadi ciao, undu uria urerekana niguo ugutuma aingi ao meherio kihitaitano-ini giki. It's extremely difficult. That's not an easy assignment. 2,000 is easier said than done. But then compiling those, going across the country, that is not easy. But then because of some of the jobs that we've done before, the networks across the different counties, then we've had a contact here and a contact there. Without that, it's not easy to be able to follow up. For people to surrender their signatures, it's not easy. I mean, their IDs and just signature, But ID has had a problem. But later on, I think because it was a requirement, it was now easy for people to know that it's not the original copy, it's just a copy of it. So still, ideally, it shows your patriotism, to show that you are actually standing in with the party, or you want to actually help to get to the targets. Matano mbere ya mihango ino ihingitwo kurerekana ahuraniri giturwa gia president kenda nio makurikitie kuheana maritwa maya, kuri atano ni akuma ciama cia UDA, Wiper, Agano, Roots na ngwataniro ya Azimio la Umoja, guku na wacio angi 4 mari aria marahuranira giturwa giki na tigiti wa andu kiumbe. Mihango ya kuheana maritwa maya ihingitwo wagatatu thaa 11 cia hwaini, na muhuraniri wa giturwa uria utahingitie ariendekithia riri agukorwo akieherio kuma kihitaitano-ini giki. Thutha wa ahuraniri giturwa kurikia kuheana maritwa maya, commission ya IEBC egutigwo na gibarua gia guthurima maritwa mau mothe na gutigirira ni maratwarana na kofi cia ifadi. Thutha ucio niguo mihango ya kwandikithia ahuraniri aria magukorwo makinyanirie ikiro ici ikwambiriria. Ngiribotera Inooro TV, njitagwo Kit Muthoni. Urathi na mbere na kwirora mohoro ma Inooro hwaine ni ceceni ya Inooro TV tuikirie soke kaida atari kudemea.